Uhuana o ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, no kũrĩ arĩa maũĩ ti mũtĩ wa kawaida. Ũgĩkuruhanio na ikuũ makĩria ya 30, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona ũkorwo na rĩtwa rĩa Bukio. Njĩra ya matu-inĩ. Mũtĩ ũyũ wĩtagwo njĩra ya matu-inĩ. Arĩa maũĩ makauga atĩ matiũĩ gĩtũmi, no andũ o mwaka nĩ merutagĩra muoyo mũtĩ-inĩ ũyũ. Andũ meitagĩra mũtĩ ũrĩa haha thutha wakwa. Mũndũ anyitwo nĩ ma-stress make, agoka akeitĩra hau. Na andũ maumaga kũraihu mũno moka kwĩitĩra hau nĩ mathĩna mao. Mũndũ wa mbere kwĩitĩte kĩndũ 1997. Maitaga mĩaka ĩrĩ kwĩita andũ erĩ ũguo. Tatũ nĩ andũ aingĩ meitĩire. Na wĩ handũ wĩhithĩte mũno, ũndũ ũrabatara mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa gĩthaka kĩu. No ũndũ ũrĩa ũrĩ kĩriga mũno nĩ atĩ, andũ arĩa merutagĩra muoyo mũtĩ-inĩ ũcio ti aikari a itũũra rĩa Chaka. Mũndũ ũkoragwo atĩ na appointment atĩ harĩ mũtĩ ũrĩa no mokaga o hau mũtĩ-inĩ ũcio. Tondũ mĩtĩ nĩ mĩingĩ, rĩu nĩ tũrigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Itũũra rĩrĩ ũingĩ wa andũ arĩa mathiaga kwarĩo kĩroko mokagĩra haha kũroraga na harĩ mũndũ wĩitĩte nĩgetha mahote gwĩta thirikari ĩmũcurũrie. Na rĩu makauga o maraikia ihoya rĩao gwĩ thirikari ĩingĩrĩre nĩguo ikuũ icio ikorwo ikĩnyihanyiha, na makendekithia kũrutwo magongona ngũrani. Meke o ũrĩa mathĩnjaga tene nĩgetha tuonekaga hihi kĩũndũ gĩkĩ no gĩgĩthirathire, tondũ mũtĩ ũyũ tũtingiuga ũtemwo tondũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, tondũ waigua ti mũndũ nĩwona mĩtĩ nĩ mĩingĩ gũkũ na gũtirĩ handũ hangĩ macagũraga, mokaga o ũcio ũmwe. Nĩ kũrĩ athuri a Gĩkũyũ moke haha mathĩnje na maminje ta haha na andũ marĩe nyama, tuone kana thagu icio nĩ ũgũthira. Rĩu aikari a itũũra rĩrĩ makona atĩ kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũtĩ ũyũ ndũratũmĩrwo nĩ andũ kwĩruta muoyo nĩ magongona ma Gĩkũyũ gwĩkĩrwo handũ haha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩganjo mwena wa Chaka, njĩtagwo Martin Mũnene.